Maria tukuhariirie Inooro miaraho. No tutinguteceka ringi uguo. Tutura thibitari. Ite wakagikiero ri thutha thiko igiriri. Customer marauga ni secondary. Aikaria Kiseria ni guteta kumana na gitago kia rukungu ruria rurehetwo ni barabara yatiganeirio mwana ucio. Ketamine ni dawa ambayo inapatikana hospitali, hatujui ni nani analeta, hatujui inatoka aje kule, inavutiwa na bangi vijana wetu. Ukiretio gwatina nyukie kurumerera uhuthiri wa dawa inanetio kete gatagata-ini kadu ethi. Tupewe duo college ile tuliahidiwa na andu aria makwite ni undu wa gukora ngari rugamite barabara ni ingi muno. Mitino barabara-ini ya Nairobi guthii Naikuru kugiritanio na ngari thuku iria cioyaga ihinda iraya guthengio barabara. Na thirikari ni ihotorete kung'ethanĩra na aici a mahiũ rũgongo rwa bũrũri arĩa makoretwo magĩthararia mathomo. Cokeria ngatho cia mwanya ni kunyitana ithuĩ mũthenya ũyũ wa tarĩki 29 mweri wa Januari wĩtagwo mweri wa Mũgaa na Gĩkũyũ Kĩrikĩru. Njĩtagwo Mũrũki wa Mũcoki ndĩha nĩgetha ngũmenyithie marĩa mothe tũkũharĩrĩirie ta ũrĩa mahanĩkĩte kuma icigo itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nginya kũngĩ thĩinĩ wa thĩ. Tũkĩanjĩrĩria na riboti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado. Ahũri biacara ona arĩa maikaraga hakuhĩ na barabara ya PCEA mwena wa Kiseria thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado ni moretie thirikari ya kaunti yo kumathondekera barabara iyo. Marauga hau kabere manyitanĩte na magĩthondeka barabara ĩno na njĩra ya kũmĩita maramu no ĩgĩcoke kĩambũranio, na ciĩranĩro cia atĩ nĩ ĩrekĩrwo rami no ciĩranĩro icio itirĩ ciakinyanĩra ta ũrĩa Wambui wa Macharia aratarĩria. Barabara-inĩ ya PCA gũthiĩ kĩrĩma ĩrĩa taũni-inĩ ya Kiserian, aikari marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya, ona gũtuĩka ngoro ciao cioirwo nĩ matũkũya maingĩ kumana na gĩtango kĩrĩa makoretwo makĩona kĩa rũkũngũ rũrĩa rũrehetwo nĩ kũrũgama kwa waki wa barabara ĩno. Duka nyingĩ nĩ ihingĩtwo tondũ wa rũkũngũ rũrũ, na nini arĩa momĩrĩirie maratarĩria atĩ ona agũri nĩ mamorĩire. Taũni kwambata ũũ, duka ciothe nĩ ciahingirwo nĩ ũndũ wa rũkũngũ. Andũ arĩa othe mena biacara mwena ũyũ wothe nao nĩ mahingire to mawĩra gũtikĩrĩ, rũkũngũ nĩ rwamahobanĩirie, barabara nĩ ciathũkire, nduthi kana ngari ĩhetũke no rũkũngũ, agakĩrigwo rĩu rĩ ngũka kũnyua rũkũngũ tũhũ itarĩ kĩndũ ndĩro. Makaya orota maya nomo marĩ na arĩa makĩte gũkuhĩ na barabara ĩno, rũkũngũ rũrũ makiuga rũtũmĩte mĩtũrĩre yao ĩritũhio na makĩria tondũ ona wa mĩrimũ ĩrĩa mang'etheire. Tũrĩ okorwo nĩ ta customer citũ rĩ ciĩtagwo nĩ ngũ iria tũtumĩte tũka display harĩa nja, ndũngĩ display nĩ rũkũngũ, na no wone rĩu teno ĩhana ĩ nyũmba thĩiniĩ, nĩ ũrakĩona ũrĩa ĩkĩhana rũkũngũ na ĩ nyũmba thĩiniĩ ĩkorwo nĩ display te harĩa kana nguo teno ya white na nĩ ya mũndũ wa kũruta wĩra kũndũ gũtheru ta mĩrore ũkũ display atĩa ite wakagikiero ri thutha thiko igiriri. Customer marauga ni secondary. Riu nginya bei cost ĩrĩa kĩgũkostĩte gũthondeka wakora bei nginya nĩ ĩraikũrũka. Marauga nĩ manyitanĩte na magĩita maramu barabara-inĩ ĩno no ĩgĩcoka kwambũranio nĩ kambuni yahetwo wĩra wa kũmĩaka, ona gũtuĩka macokire makĩmĩtiganĩria na gũtiga kũmwe ona kũrĩ na marima. Twathondekete bara harĩ andũ meyumĩrĩtie makaita maramu, na rĩrĩa monire nĩ twaitĩrwo maramu mendire kuonania nĩo me wathani-inĩ, magĩũka magĩthũkia bara nĩguo marehire mũcaina agĩthondeka manuthu na agĩcoka agĩthi. Rĩu macokire magĩtũtigĩra bara ĩhuana ta mũgũnda. Nĩ tũnogete na no tũtingũteceka rĩngĩ ũguo. Tũtũra thibitarĩ ta niĩ ndũraga na maxi ĩno ũtukũ no ũkomire na maxi ũrĩrĩ nĩ gũkorora niĩ ndũrahanyua ndawa ndengayo nĩ rũkũngũ. Rĩu marenda thirikari ya Kajiado ĩtigĩrĩre arĩa mahetwo kandarathi ĩno nĩ marĩkia wĩra wao nĩguo thĩna ũyũ ũmeherere. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Kuma Kajiado tũgũtwara kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa nakuo gũkirĩte ũgwati matũra-inĩ marĩa marigicĩirie taũni ya Nanyuki thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia kũrũmĩrĩra wongerereku wa ũhũthĩri wa ndawa ĩmwe ĩrĩa ĩrananio ta kete kana rĩtwa rĩngĩ ketamine gatagatĩ-inĩ ka andũ thĩ mwena ũcio.
Ikundi kimwe kia aikari riu kiyumiretie na guthomithia andu ethi ugwati wa uhuthiri wa ndawa ino iria marauga yaya guthararia miturire ya andu ethi gicigo-ini giki. Uhuthiri wa kete urerikana gutambanirio muno matura-ini malikie na nginya majengo toria Waithira wa Nduati aratararia. Uhuthiri wa ndawa yoikaine ta ketamine gatagati ka andu ethi matathiriirio ni ndagitari kuongerereka na gikiro na gwathuthurio wega gukoneka ri no hoti wa guthararia miturire yao. Ketamine ni dawa ambayo inapatikana hospitali, hatujui ni nani analeta, hatujui inatoka aje kule, inavutiwa na bangi vijana wetu. Jameni, tumeona video katika televisheni yetu ya vile hiyo dawa inafanya vijana wetu. Ketamine ira ni dawa ya kurigita murimu wa meciria mundu athiriirio ni ndagitari. Wendia wayo ni utheremete muno icagi-ini cia Liki na majengo tauni-ini ya Nanyuki. Kuna shida moja ya madawa ya kulevya na dawa moja ambayo inatumika sana inaitwa kete, ambayo imekuwa it's laced on cigarettes, it's also put in alcohol. Gikundi kimwe ni kiyumiritie guthomithia muingi makiria mbeu njithi ugwati wa dawa ino iria irendio na thiri matura-ini. Hii campaign, it is a very good campaign ya kete. Tuone kama at least tutasaidia vizazi vijazo. Gikundi giki kiria ni kia mbeu njithi na ahuri a biacara kiugite uhuthiri wa dawa ino ndwambiriirie tene mwena uyu no indi ni utambite muno. Kuringana nao kuratuika dawa ino iratukanio na ingi ta bangi na thigara na kuhuthirwo ta dawa cia kurefia. Ahuthiri ayo ni matariirie uria dawa ino yanangite miturire yao, makiuga rire mamihuthira matihotaga kuruta wira, matindaga makomete. Naitwa Lydia Dhiambo ama Avis na nimetumia kete kwa miaka 3 sasa. Kete ni kitu imewekwa, ni unga, ni kaunga kadawa kamesiagwa, kanawekwa kwa karatasi ya kitabu. So unakuja unauziwa 200, unatafuta bangi na sigara, unazisiaga pamoja, alafu unatafuta kitu inaitwa Rizla. Hivyo venye unaendelea kuvuta ndivyo steam inaendelea kuongezeka, kichwa yako inaendelea sasa ikitulia, sasa unasikia tu kulala peke yake. Makayama ya macungiriire munini wa komishona mwena uyu Esther Muthoni kuga ni undu wa goro wa dawa icio uici ni wongererekete mucii wa Nanyuki na aroria mbeu njithi gwithema na uhuthiri wa dawa cia kurefia. So unapatanga vitu nyumbani zinaanza kupotea. Unapata ulikuwa umeweka shilingi yako 5 pale, ndio hiyo imeenda. Wanaenda hivyo, wana graduate. Kama kuna kuku, unapata kuku hata yenyewe imeenda. Wanaenda mbuzi, kila kitu, simu. Wakimaliza kuiba nyumbani, ndio tunapatana nao hapa mtaa. Ulikuwa unapita hivi na simu yako mzuri, simu ndio hiyo imeenda. Ikaya riri riroka riri thirikari yaniriire bara ya njohi na dawa icigo-ini ciothe bũrũri-inĩ makiria gĩtarũ-inĩ kia Mount Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Waithira wa Nduati. Egimono Waithira ni riboti yo kugina ko President William Ruto hamwe na atongoria kiheri ni mekinyiti kiharo-ini kia Ntimama guku ni thiini wa kaunti ya Naroko igongona-ini ria gucokia ngatho ria rirehete hamwe urumwe wa makanitha matiganite. President Ruto ari hamwe na munini wake Rigathi Gachagua igongona-ini riri. Aikari mari na matanya manene maciraniro cia tabarĩra itiganite cia uthii wa na mbere gicigo-ini giki na matura maria marigicĩirie ma Naroko. Kugina kwa ngwatanĩro ya kugacĩrithia ũgitĩri na ũmenyereri barabara-inĩ cia bũrũri rungu rwa rũhonge rwa NTSA ni ũrĩtie rũhonge gũkũ bũrũri-inĩ rwambĩke mĩtaratara ũrĩa ngari iria ciathũkĩra barabara ireheragio na barabara na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka ĩrĩ ta njĩra ya kũrigĩrĩria mĩtino ya barabara. Marauga ngari nyingĩ ciathũkĩra barabara nĩcioyaga mathaa maingĩ ingĩkeherio, ũndũ ũrĩa rĩmwe ũrehaga mĩtino ya barabara makiheana mutino uria wiriga kuhanika mwena wa Kikopei na gucungiriria gikuo kia andu 7. Mutino ucio makiuga ni ungirathemanirwo naguo agikorwo ngari iria yathukire barabara ni ingireheririo na ihenya. Jenga Wambui no ina riboti eno. Thutha wa ciĩko cia mĩtino barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Nairobi gũthiĩ na mbere ũcikiongererekaga, mutino wa ica ikuhĩ ũkĩhanika wakana kahĩtũku na gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa andũ 7 na angĩ 16 mena nguraro njoru.
ngwatanĩro ya kũgacĩrithia ũgitĩri na ũkinyanĩria wa mawatho barabara-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na ngwatanĩro ya gũthingata ũhũthĩri wa mĩcibi ya speed governors ngari-inĩ cia ũkui wa mũingĩ nĩmekinyĩtie harĩa mũtino ũcio ũrahanĩkĩire hamwe na kũrĩa mĩtino mĩingĩ ĩkoretwo ĩkĩhanĩkĩra barabara-inĩ ĩyo. Maroria thirikari yambĩke mĩtaratara ya ũrĩa ngari iria ciathũkĩra barabara ireheragio na ihenya uria kwahotekeka. Twambĩrĩrie rĩu Januari tondũ mũtino ũyũ nĩũngĩreheririo na andũ arĩa makuĩte nĩ ũndũ wa gũkora ngari irũgamĩte barabara nĩ aingĩ mũno. Koguo tũtiagĩrĩirwo gũkorwo o mũthenya tũkĩripoti ikuũ cia ngari atĩ irũgamĩte barabara. Ũmũthĩ ũyũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaria atĩ gũtirĩ ngari ĩrũgamaga barabara ĩkanina ndagĩka 5 ĩ barabara ĩteheretio. Na warora mũtino ũyũ kĩrĩa kĩratũmire mũtino ũyũ wĩkĩke nĩ mũtino tũngĩreheretie, nĩ mũtino ũtangĩũragĩte andũ aitũ. Ĩno rori ĩno ĩrathũkire ĩraninĩte mathaa 10 nginya mwene ngari agoka akaruta diff akathi guthondeka diff ngari iri uru barabara. Kuringana na mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ĩrĩa thũrimaga ũhũthĩri wa speed governors ngari-inĩ cia matatũ augĩte ũthuthuria wonanĩtie atĩ matatũ icio itiathiĩte thibindi ngananie nĩ harĩa rori ĩyo yaigĩtwo handũ horu. Ngari ĩno nĩ ĩrathiĩte wega mũno, ĩno ĩrathiĩte speed 70 kũringana ũrĩa rekondi irauga, na tũrateirio mũndũ ũmwe harĩ ngari ĩyo. No ĩrĩa nĩ ĩrahiũhahiũhĩte no ndĩragĩkĩrĩtie speed iria ciagĩrĩire. Yagĩrĩire 80 ĩrarĩ speed 72 at the point of clash. Ũguo twenda kuga atĩrĩrĩ, reke watho ũyũ mwerũ tũrauga wa kũrũmĩrĩra speed bũrũri wothe rĩ, ngari ici ciothe nĩ ithiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Oho nĩ morĩtie thirikari ikinyanĩrie mũbango wayo wa kwararamia barabara ya Naikuru gũthiĩ Nairobi, makiuga kĩu nĩkĩo kĩhonia gĩgũtũra itemi-inĩ rĩa kũnina mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka barabara-inĩ ĩyo. Borithi nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiũrũrũka barabara ĩno nĩ highway, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo mena ngari marathiũrũrũka kũrora ũrĩa barabara ĩhana nĩgetha angĩkorwo he ngari ĩrũgamĩte barabara, borithi nĩ makoragwo na power ya kuoya breakdown na kũgucia ngari ĩyo. Hii barabara ni moja ya zile barabara very busy. Hata watu walilala hapa wakati wa sikukuu. Kwa hivyo tunauliza tupewe dual carriage ile tuliahidiwa. Ndio kusudi hii mambo ya magari yamekibizana ikiwa ni super highway. Gerifotera Inooro TV jitagwo Jenga Waboi. Tũrĩ na itanya na mwĩhoko mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ gũikũrũka kana ĩgĩthire kaima na angĩkorwo nĩ ĩthire. Tũkwamba twĩkĩre ũkinya hau tũkinyĩte watũcokerie tuna riboti makĩria. Iga ũgima wa mwĩrĩ waku wega thĩinĩ wa ũrĩa ndagĩtarĩ. Losses nĩ itumaga andũ magĩe na wounds. Ciumaga relationships itarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Kũnogora mwĩrĩ waku. Mataro ma gwĩbacĩrĩra mĩrimũ kuma kwĩ mandagĩtarĩ. Mwaka ũtathirĩte mũtumia nĩ arwara cukari, nĩ arwara pressure. Uthome njĩra cia kwĩmenyerera na gũikaria mwĩrĩ waku wĩna hinya. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya ũrĩa ndagĩtarĩ thĩinĩ wa View Sasa na ũbacĩrĩre ũgima wa mwĩrĩ waku wega. I look to you, I look to you, yeah. After all my strength is gone. Mamba dai. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and gifts on Dettol products. Kabuni ya Ruiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku,
tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Today we're on Happy Kenya Clean Toilet Mission. And we're visiting Mama Zawadi live in Nairobi. Come with me. Selena! Mama Zawadi, how do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach. And kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Wow, Selena! Nimeamini sasa. Really? Yes. Now that she's part of the mission, the next house is yours. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Retwa ne Jane wa Amara Realty. Kabundi hokeku muno kwa wedia wa migoda. Wina kanyaga kwegwatira mugoda 100 by 100 Amara Shalom Gardens. Twe Joska Dovoine na nikodo kwena udhii wa nabereta mashukuru madhifitare ona meshi yake reu teno. Rogiri ne rwadhitima farafara ne nyoe geti ne akwirorero udhaka. Dogora ne 1.35 million cash na 1.52 million 6 months installment. Na taito nayo ni thutha wa thiko 60. Tusherere Jewel Complex second floor next to TRM. Tuhorera thimo 0721260000. Amara Realty, for your peace of mind. Shabiki.com is all about the game. Playing live. It's all about the number of goals. Halftime markets. Correct scores. Handicaps. Double chances. Corners. Goal scorers. Penalties. And full-time results. Shabiki.com is all about you, the fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Watira rwimbo ruru thiini wa thimu yaku rwita skiza no kaundu kanini tu oya thimu yaku o dial star 812 star 790 hash. Inooro ni mucii wa aini othe. Twacokereria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana ithuĩ tũgũtware kaunti-inĩ ya Embu kuria aikari a wodi ya Mwea thĩinĩ wa kaunti ya Embu marauga maikarĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 50 matarĩ maheo taito cia mĩgũnda yao. Maugĩte o rĩrĩ mararĩ mĩhang'o-inĩ ya kwamũkĩra taito kuma kũrĩ thirikari kũgerera ofici cia kaunti. Gĩkundi kĩmwe kĩa athuri a Ngome kĩrathire igoti-inĩ na kũrũgamia mĩhang'o ĩyo, na rĩu marakaĩra thirikari nene kũmateithĩrĩria nĩguo megwatĩre taito cia mĩgũnda yao ta ũrĩa Wanjikũ wa Kĩmani aratarĩria. Taũni-inĩ ya Karaba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa mbere ya Kĩanda kaunti-inĩ ya Embu nĩ mũcemanio gatagatĩ ka MCA wa wodi ya Mwea na aikari ya wodi ĩyo makĩarĩrĩria maũndũ ma ũthii wa na mbere marĩa aikari marabatara. Tumekuwa na mkutano ya viongozi kutoka Mwea ward tukijadiliana mambo ya county integrated development plans so that ukifikia Tuesday wakati governor na nini ya planning inakuja tukue sisi tumejitayarisha vizuri kwa ile mambo tunataka tufanyiwe na serikali kwa miaka 5. Mĩeri 6 thutha wa thirikari ya Governor Cecily Mbarire gũkorwo ũtongoria-inĩ, aikari a wodi ĩyo ya Mwea mararĩ mamũkĩre taito, no mĩhang'o ĩyo ĩratũngiũkire mĩthia nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa athuri gũthiĩ igoti-inĩ. Kuna siasa imeanza kuingia
watu wameanza kuleta siasa ya mashamba. Governor alikuwa patiane title deeds hapa Mwea, na sasa kuna watu wameenda kotini ili wasimamishe governor asipatiane title deeds hapa Mwea. Lakini sisi tunawaambia na wasikize vizuri, hiyo siasa ya kucheza na maisha ya watu wa Mwea sisi tumekataa kabisa. Sisi tumekataa kabisa. Na wapatie governor nafasi atufanyie kazi, because kupeleka hii kesi ya title deed kotini ni kusema governor atafanya maendeleo Mwea. Gukirio aikaria ya magaikia ihoya kuri thirikari nene guteithania uheani wa title icio, wona president ekinya mwena ucio mabraini ma madaraka. Nataka our president asikilize governor yetu, sababu hii mashamba ya Mwea ya 1960s hizi titles hazina shida hata pate ya Mwea. Na nikiongea mambo ya Mwea, najua president anajua ni ile Mwea ya Karaba, sababu walikuwa hapa over 50 years watu wajapata titles. Si serikali iweze kuwapatia documents zao, title deeds, sababu hatimiliki ndio nguvu yao na ndio inainua uchumi ya hapa nyumbani. Kwa hivyo wameangalia wakaona kwamba zile court orders zimewekwa hazijawekwa kwa good faith. Kwa hivyo wanasi serikali, wanataka serikali iangalie, ingilio mambo, tuone vile inaweza kutatuliwa na watu wapate titles. Gikundi kio kia athuri kiria kioikaine ta Ngome kuma mbere ya muhuro kiria kwirwo kihingithitie mihango ya uheani wa title kiri na itanya ria kugairwo gicunje kia mugunda mwena ucio. Serikali imeenda ikaprint titles, ikafanya mambo yao, ikamaliza. Titles ziko hapa Kiritiri. Alafu ka group kanaitwa Ngome kanaenda kotini. Na ni wale watu watokagi kotini. So tunakumbusha rais ambaye tulikuwa na yeye hapa Karaba pale tumesimama leo. Watu wa Mwea ngali wanaendelea na kuumia. Title zile zilikuwa zipatianwe, sasa zimezuiwa na watu wanaitwa Ngome. Watu kidogo kutoka pale Bere, wazee ambao hataki watu wa Mwea waendelee. Na sisi kama viongozi wa Mwea tumekataa hii maneno. Hapa kwetu Mwea watu wametaabika na tupatwa na mshangao mkubwa sana kusikia mandugu wetu wanaitwa Wambere hao wanaitwa Ngome juzi wameenda kotini wakindai ati zile mashamba iligawa 1978 wangetaka ikatwe mara mbili wao wapate nafasi. Nataka kuwazii kwa roho kubwa sana ya upendo sana, wakitaka usalama wetu na wao waondoke kabisa kwa mambo yetu ya Mwea, sababu sisi hakuna mahali tutakutana na wao. Sisi tunaitwa Mwea sub county, wao ni Mbere South. Hakuna mahali tunaweza kukutania na wao, ingawa wao ni marafiki wetu. Girifotira Inooro TV jetago Wajiko wa Kimani. Thirikari yugite ni kugacirithia ugitiri miena iria yothe mihango ya mathomo ikoretwo ihotomete gitaro-ini kia Rift Valley kumana na uhaguku wa ugitiri. Uhoro ni kuringana riboti irekereirio ni Ministry ya Ugitiri na thirikari ni ajiririe gutuma maabitha a borithi matura-ini maria magithitio thayo thiini wa kaunti itiganite ari hamwe na Rift Valley. Toria Jenga wa Wambui anatariria. Ministry ya Ugitiri ni yambikite mitaratara ya kugacirithia ugitiri gitaro kia Rift Valley makiria kuria mihango ya mathomo ithararagio ni uhaguku wa ugitiri uria ucungagiririo ni cia mahiu. Kuringana na riboti iria irekereirio ni Ministry ya Ugitiri kuhitukira Minister Professor Kithure Kindiki augite thirikari ni gutuma maobitha borithi matura-ini maria mahutie na kero makeni na kuga gutire thukuru ikwaga kuhingurwo ni uhaguku wa ugitiri. Matura ma Cherongion, Kapinsam, Mukutani na Arabal kaunti ya Baringo ni kumwe gwa kuria thigari cia muhohio itumitwo kugacirithia thayo manyitanire na muingi na maabitha borithi. Minister Kindiki akoretwo agithiururuka miena itiganite bururi-ini makiria kuria gukoretwo na haro iria icungagiririo ni cia mahiu taturukana icera riake rica ikuhi ari Arabal kaunti ya Baringo. Girifotera Inooro TV jetagwo Jenga Wambui. Kogena kuo arutwo atatu aria magia maumirira mega igirano-ini ciao cia KCP na KCSE ward-ini ya Gongu thiini wa kaunti ya Kajiado na aciari ao makaga uhoti wa kibeca ni mareheagwo uteithio wa guthomithio secondary o hamwe na university.
Uhoro uheanĩtwo nĩ MC wa wodi ya Bereri, wodi ĩno ĩkaine ta Bereri Mwaura, akiuga mũbango ũyũ ũkinyanĩrio rungu rwa ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti ya Kajiado na bengi iria irĩ thĩinĩ wa taũni ya Ngong'o. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ na mũrutwo ũbatiĩ gũkorwo thukuru ũtarathoma wodi-inĩ ya Ngong'o, MCA Bereri wa Mwaura nĩeharĩrĩirie gĩikaro kĩrĩa kĩrehete hamwe arutwo, aciari, arũgamĩrĩri a mabengi matiganĩte o hamwe na makoleji. We were having an education fair yenye tulikuwa tumefanya hii maneno na partners wetu ambao ni all the colleges zenye zina operate within Ngong Ward na pia financial institutions ama tuziite bank zenye zina operate within Ngong Ward. Na the reason behind all this ilikuwa ni kusensitize wazazi wetu on how they can secure opportunities when it comes to matters bursaries and matters scholarship. Kuma hĩndĩ ya COVID mawĩra maitũ nĩ magũire, tutikoretwo twĩna mawĩra, na nikio tukĩte haha nĩ tondũ wa kũhoya ũteithio, nĩ tondũ wa bursary, nĩgetha ciana ciko nyingĩ ciacio ciĩ mĩciĩ, even to now ciana citũ nyingĩ ciĩ mĩciĩ nĩ tondũ wa mawĩra gũkorwo methi. Rigorete na gotena twĩaciarire nĩ gũkorwo mũndũ ena ciana nyingĩ cukuru cia secondary na agakorwo ndarĩ na ũteithio ũcio wa gũkorwo nĩ arahota kũmathomithia. Bereri atarĩirie atĩ rĩciria rĩa gwetha anyiti itemi makĩria nĩ kũimbaimbia ũteithio ũrĩa thirikari ya kaunti ĩkoretwo ĩkĩheana kũhĩtũkĩra bursary kuona ti mũiganu. Na bursary ni sisi tunapeana kama serikali, na hiyo tumehakikishia ya kwamba hata ile token yenye watu tunawapatia ya 1.5 kila disbursement ama kila term tuta improve on that na tutaongeza so that at least iweze kufika 3 million tuweze kucover many students as much as we can. Rori tarere na kembudu ucio ngiakarĩrwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no mbeca citiraigana ona hanini, nĩ tũrathĩnĩka mũno. Mbeca icio nĩ cibatiĩ ciongererwo nĩgetha o toguo ciana ciakwa irathoma na bursary nĩgetha cia mũndũ ũngĩ nacio ithome. Muoroto mũnene nĩ gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũrutwo worwo nĩ mweke wa gũthoma nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, na nĩkĩo kũhĩtũkĩtio atĩ arutwo atatũ a mbere kũgĩa na maumĩrĩra mega na aciari ao matirĩ na ũhoti nĩ marĩrĩhagĩrwo gĩthomo. Tuko na kama branches ama institutions 7 hapa tofauti, na mimi najua kila institution ikishika at least student mmoja tutakuwa tumesaidia watoto wetu, ama hata wakiweza washike 2 ama 3 per institution itakuwa imesongesha mbele. Na pia si financial institution pekee yake wanaweza saidia, hata hizi colleges wametuelezea kwamba wanakuwa na scholarship programs saidiana na community ku educate na ku train young people waweze kupata skills. Na katika hiyo hali tunajaribu kujua kwamba gharama ya masomo imekuwa ya juu sana, na hivyo basi tukaangalia karo ya shule na tukaipunguza kuweza kufanya kwamba kila mmoja ya wanafunzi wetu anaweza kuilipa bila changamoto nyingi. Nĩ ikinya rĩratanywo gũteithĩrĩria harĩ gũkĩria ikĩro cia gĩthomo gũkũ wodi-inĩ ya Ngong'o o hamwe na kaunti yothe ya Kajiado. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nake Governor Abdi Guyo wa Isiolo augĩte atĩ nĩ egũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra na President William Ruto ona angĩkorwo athurirwo na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Augĩte marĩ hamwe na atongoria arĩa angĩ mathurĩtwo na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Isiolo megũkorwo marĩ hamwe na thirikari harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ. Anyitĩrĩire atĩ ũndũ wa bata ũrĩa atongoria arĩa mahotirwo hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku mangĩka ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũiganĩra na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu. Viongozi wa Isiolo County wale wamechaguliwa hapa juu, governor, senator, women rep, MP North na MP South, tumechaguliwa kwa tikiti ya nini? Chama gani? Tumechaguliwa kwa tikiti ya chama ya Jubilee. Mimi nataka kusema hapa, sisi kama viongozi wa kaunti ya Isiolo tutafanya na serikali ya William Samoei. Tuko pamoja? Mmekubaliana na sisi? Hebu muweke mkono juu kama mnataka tufanye kazi na serikali. Na tunaomba viongozi wale wengine, kama wewe umeangua kiti, upumzike, ungoje miaka 5 ifanye nini? Alafu rudi kwa wanai. Useme Guyo ameshindwa na kazi, amela. Nipatie ndio nafasi, ndio. Wananchi wataweka sisi kwa ratili, wakiona Guyo hajashindwa na kazi na mimi sijashindwa na kazi. Hii kazi nitachapa kabisa. Mmeona Garaba mimi mara ngapi? Mara ngapi? Na sijakuja Garaba kufanya starehe. Nimekuja Garaba kuhakikisha wananchi wa Garaba wanapata huduma ya serikali. Tuko pamoja?
Mimi ni mama wa watoto 12, lakini niko tu na watoto 2. Wale watu waliweza kusurvive. Nifanyie ectopic pregnancy, usitumie family planning. Okay. Na ulikuwa na blockage. So ukitumia family planning inaweza changia tena blockage nyingine. The same year ikiisha nikapata ball, nikawekwa kwa bed rest. Nikiwa kwa bed rest after 8 months mali tu mtoto alitolewa, reba ikakuja. Nikatolewa mtoto. Nasikia nasi utamwambia aje. Nikasikia tu mama akipita hivi akasema kai huyo mtoto wake ni kama amekufa. Ukisikia akiambiwa hivyo. Mimi watoto wangu wenye watu walikufa hakuna mashishi ilihudhuriwa na mtu wetu hata moja. Ilikuwa kutolewa hospitali, nyumbani mnapata shimo imechimbwa, kusika ni kama kutupa na kurudi. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edito ria mohigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Kĩiyũ Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Rĩu nĩ kimuthe atirĩrĩ tigana inani nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka mbeca ningĩ nĩ ciakwa tarĩ kĩici kĩu ũrĩa ndĩreka na Yonga. Niki. Murada munjira kuwa thiko na taitu. Rure, ni tumubuate tukaro. Tumubuate. Tule. Kone goko. Ni ocio. Ni woka. Atiriri. We uronetio ku. Ni bana kai kuria turendia 550. Kakwira kugi. Ni. Makuta na phase 2. Na kuona kuturendia 350. Na deposit oigana. Na igana rimwe icigio kayo mweke ukaria kahora. Ni ndironetio baraka kuria kwina rugiri rwa thitima na kwina mai. Aya. Ni goko kwa ndagima gutire muno tietari taitu na nikio ndimwiraga ndagima nekuga na gweka yani. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanliness can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Letwa ni George Washiuri na ndina gikeno muno ni undu wa gutunyita mbaru hari wendia wa ngundu itu kuria the Great Oasis Gardens na Nyukie na gucokerie ngatho muno tondu ni tuhotithitie kwendia phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4 na riu phase 5 ni hinguku na otoria twamwiriire ati Optiven ni tugwikira mabara ni twikirite title ni tukuruta na wariha 100,000 ngiri imwe irathi guteithia andu aria matehotete ni tukwendete bikamuheani ngeja kurathini. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Simlo Seeds ni kabuni iria itongoretie hari wendia wa mbegu iria ihetukitio na cia kwihokeka thiini wa urimi wa mimera. Gitunguru kia Red Summit F1 ni gitunguru kiri na rangi mutune wa kuguciriria maitho, ni gikuraga kundu guothe na gikuraga gatagati ka thiku 90 ni gitiragia mirimu ta purple blotch na magetha makio mari iguru amu urabatara oro kilo imwe tu hari eka imwe ukagetha makiria ma tani 25 ni undu wa horo makiria araniria na Simlo Seeds kugera namba ici. Simlo Seeds, superior and reliable. Tugotore kaunti-ini ya Machakos weji wa Muthanga ni urugamitio gicigo-ini kia Masinga thiini wa kaunti ya Machakos
na kuringana na afitha murugamiriri wa ruhonge rwa kumenyerera maria maturigiceirie mwenji oro wothe wa muthanga uria kunyitikana akieja kana kwendia muthanga ni ukinyokirio makinya marumu ma kiwatho ugete wenji wa muthanga muno ucio ukuhingwo nginya riria thirikari ikaheana mwerekera. Iko kitu inaitwa Sand Act. Sijui kama umesikia. Yaani sheria ya vile mchanga inafaa kufanyiwa kazi. Ama vile mchanga inafaa kuvunwa. Ama vile mchanga inafaa kupangwa. Kama hii ndio mnasema kupanga, my friend, hapa kuna kazi inaendelea. Hii hata sio kuharibu, hii ni wizi. Hii ni wizi, tuseme ukweli. The sand harvesting ambaye which has been ongoing in different areas sporadically or en masse has been banned forthwith. Tuko pamoja? Yeah. Na aibebwi tena kwa mito zetu na sehemu zingine za serikali, hata kwa shamba lako, only ukiwa na kibali na barua ya serikali. Tuko pamoja? Yeah. Leo ni siku ya mwisho. Tumeelewana? Na mimi mwenyewe nimejitoa mwafaka. Niko na wiki 2 ofisini. Hii ni project yangu ya kwanza. Nikikosa kudhibitisha hii, mbele ya kamera naweza ambia governor asinipatie muda mwingine nihudumia watu wa Machakos. Kugena kwa mutongoria wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga ali hamwe na atongoria angĩ matiganĩte ni atongoretie mbuto yake hamwe na ngwatanĩro ya atongoria matiganĩte kanitha-inĩ wa GTM thutha ũrĩa merekeire kĩharo-inĩ kĩa Jacaranda kũrĩa marĩ na mũcemanio ũrĩa megũkorwo naguo wa mũingĩ ĩta njĩra ya gũtetia ũtongoria wa President William Ruto. Gatagatĩ-inĩ ga atongoria arĩa marĩ hamwe nake nĩ mũtongoria wa nake Kenya Martha Wangari Karua, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni, gatagatĩ kangĩ. Tũgũtware kũu na njĩra ĩmwe kũu mũtũthikĩrĩrie ũrĩa mũcemanio ũcio ũrathiĩ na mbere. Kiwanjani tukaenda vitani na baraka zenu, tukaenda tutakomboa, tumerudi kurudisha asante. Amen. Turudisha shukrani kwenu. Amen. Nyinyi mlipatia sisi baraka, tukatembea na baraka zenu na tukaenda mpaka mwisho. Sasa tukapika mpaka mwisho wa mwaka, tumefungua mwaka mpya. Tuliamua kabla tujaenda kwa mkutano kule upande ya Jacaranda grounds, siku ya leo tupite hapa kwanza kuja ATM pamoja na nyinyi, tupate madaraka, tupate baraka. Manake unavyojua nyinyi mlipata sisi baraka, lakini shetani ikaingia huko katikati. Na ile kikombe tulikuwa tumebeba kanyakuliwa na mwewe. Na yule Zakayo mtoza ushuru. Ndio sababu simerudi sasa hapa. Nimesikia sana yale maneno ambaye Apostle amesema. Apostle ameongea na sisi, akatuambia sisi ya kwamba sisi kama wanasiasa tufelewane, tulete mwelewano kati ya Wakenya, sisi tulete moto. Tumesikia yale yote kabisa. Mbona sisi tunasema tunataka kile tunatakana haki, justice. As marehemu Desmond Tutu wa Afrika Kusini alisema, ati without truth there can be no justice. Without justice there can be no freedom. Without freedom there can be no peace. Without peace there can be no development. And wasema truth, justice, freedom, then development. Tunaanza huko. Ukweli.
ukweli tunasema katika Biblia kuna injili 4. Ile injili ya Mathayo mtakatifu, pili injili ya Mariko, tatu injili ya Luka, ya 4 ya mwisho ni ya Yohana. Tumesikia injili kutoka kwa Mathayo mtakatifu, wanaita Chebukati. Tukasikia injili ya pili ya Mariko, naitwa Bicherera. Ya tatu Askofu Olisapit na Bwana Ruto. Sasa wa 4 wa Yohana amepiga parapanda kutoka katika ile pale headquarter ya IBC, naitwa whistleblower, amepiga firimbi. Na ile unajua katika Biblia nasema ati mwanzo kulikuwa na neno kulikuwa na Mungu, na neno yenyewe ilikuwa Mungu. Tunasema sisi ya kwamba sisi kama Wanaazimio tunataka ukweli julikane, na ukweli ujulikana ikiwa kama watakubali tuingie katika ile saba ya IBC tukague. Nimeona yule anaitwa DCI anasema tunataka kufanya uchunguzi. Bwana DCI, wewe ni mwajiri ya Bwana Ruto, huwezi kufanya uchaguzi. Wewe unafanya mambo ya uchaguzi ya nini? Wewe ni pagasi ya Ruto. Sasa Bwana Ruto, tumesema wewe umekuwa Zakayo, mtoza ushuru wa Kenya. Wewe tunataka ukubali kwamba ulishinda kwa uchaguzi. Toka katika ikulu, baba aingie huko ndani. Tunaongea maneno ya kingwana, hatutaki vita, hatutaki ugomvi, lakini vile vile hatutaki vitisho. Kama Wakenya tuna haki, na haki ya Kenya haiwezi kuchukuliwa na kunyakuliwa na mwewe. Wakenya wana haki kupata uongozi ambao wao wenyewe walichagua. Wanaazimio wanasimama imara, wanataka imani, wanataka haki peke yake. Sisi tuko na nyinyi hapa kama Wakristo. Asanteni sana, Mungu awe na nyinyi. Mio la umoja One Kenya Alliance hari kanitha-ini wa GTM muri uri kuria mwena wa Embakasi ya irathiro mwena wa Donholm, na thutha ucio ni ukorwo agithie kiharo-ini kia Jakaranda kuria ukorwo na mushamanio na muingi mwena ucio ita njira imwe ya gutetia utongoria wa thirikari ya President William Ruto. Tugina kwa thirikari ni ambite kurugamia tabarĩra cia waki wa iharo cia mathako guothe bũrũri-inĩ. Akianĩrĩra itua rĩrĩ, minista wa mathako Babu na Mwamba augĩte atacukĩte ikinya rĩrĩ nĩguo thirikari ĩthũrime kambuni iria ciothe ihetwo kandarathi cia gwaka iharo, na oho yarĩ nĩ mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra iharo ici nĩ ciakwo na ikĩro iria ciagĩrĩire cia kĩmabũrũri. Ũrĩa wa Ngari Maria wa Mũigana aratarĩria. Akiaria arĩ gĩcigo-inĩ kĩa Budalangi kaunti-inĩ ya Busia, minista wa mathako Babu na Mwamba augĩte nĩguo kwambatĩria ikĩro cia mathako bũrũri-inĩ no mũhaka iharo iria irakwo ciakwo na njĩra ya kĩrĩu na ikinyanĩirie ikĩro cia kĩmabũrũri. Nĩguo gũkinyanĩria ũndũ ũyũ, thirikari nĩkĩrũgamĩtie waki wa iharo ciothe bũrũri-inĩ. Tumesimamisha ujenzi wa viwanja vyote vya michezo. We have stopped. Tumesimamisha. We have suspended construction of all sporting infrastructure. Tunajipanga kwanza. Tunachora master plan, tuna set standard. Tukianza kujenga, tutajenga vitu ambazo hata wale wakitoka England wakija hapa wanasema okay, now we can compete.
augite bururi wa Kenya uri na taranda nyingi cia mathako na niguo guciramata iharo na ceceni iria iri kuo cia gukuriria taranda no muhaka ikorwo na indo iria ibataranitie. So tunataka kubadilisha. We want to transform our sporting facilities. And in the next 2-3 years, we are going to have training facilities in this country that are of international standard. Na Mwamba uria waritie hindi ya kirugorio gia kiumia gia kurongoreria uthunduri na utaramu wa technology ni agathiriirie kambuni ya thimu ya Huawei iria ireheire ayuthi utaramu wa maundu matiganite ma technology. We want our young people to have the right skills to compete in this brutally competitive world. And there is no better place to start than in the digital space. Zuri kwa mimi binafsi na kwa vijana wenzangu kwa kuwa itanisaidia kujua jinsi ya kushughulika na teknolojia na hata wakati wa kutafuta kazi, kwa kuwa wengine wetu hatukupata fursa hiyo tukisoma shule za upili. Vijana wenzangu, ningependa tu kuwarai kwamba tuweze kukumbatia huu mradi na pia tuweze kukua na nidhamu, tuweze kujitokeza kwa wingi na tuweze kujitolea, tuweze kusoma na tuweze kuelewa. Niguo kuhotithia ayuthi gutaha ugi nenda-ini cia kiriu na kuhuthira guthondeka mawira. Na Mwamba augite ceceni ciothe 184 cia ukuria wa andu ethĩ guothe bururi-ini ikorwo iri ofici-ini cia thirikari cia uthunduri wa kiriu, so that a young person who wants to do research can go to the digital hub and conduct their research there. Who want to do any business and they want a hub where they can do business, they can go to the digital hub. Na Mwamba augite ministry no iri mubango-ini wa kuruguria tabarira ya Talanta Hela iria ni ya kuhotithia andu ethi kugunika kimbeca kuhetukira taranda ciao. Ngiribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Riboti ya Wangari wakiwa iharo ni riboti yetu wikiraga tuno na mohoro maitu ma Inooro miaraho magi kumamukira thiini wa Kiririmbi. Yana miaraho miega itago muri wa muco.